Thoko-inĩ ya Gĩtengera mĩhang'o ya mũthenya gũthiaga wega mathaa-inĩ ma kĩroko thengia wonjoria thoko-inĩ ĩno gũkorwo na ũritũ wa ngoro wa gũkorwo atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ mekwamba kũriganĩrwo nĩ harĩa mendagĩria. Amwe nĩ maninĩte indo cia kwendia no mbere ya magĩrĩte ingĩ maugĩte mekwamba gũthimĩra nĩguo mone ũrĩa gũgũikara. Tũmatangĩtwĩra atĩrĩrĩ tũcoke mwena ũyũ arabu nao meke atĩa magĩake mwena ũmwe marĩkia mwena ũmwe macugĩ tũcokie mwena ũyũ ũngĩ handũ ha gũtwĩra atĩrĩrĩ tumũrũrũke thoko tume ithuothe turagĩthiĩ kũ. Andũ ngiri ĩmwe no marute in 2.5 acres umatware kũrĩ 1 acre. Is it possible? Na nginya haha tũrĩ ibanda-inĩ cia 4x5. Mĩhang'o ya wonjoria gĩthiaga na mbere mũcemanio wa kũbanga ũrĩa onjoria magũthamio ũgũtabanagĩrio mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Gĩtengera. Twendeni kwa uwanja. Muone hata hiyo mali tunasema. Onjoria ya maratetana kuga thirikari ya Kajiado ndimatambũraga na nĩkĩona nĩ kũigua maiguaga nĩ marathamio kuma thoko-inĩ ĩyo gũtarĩ ona ũmwe wao ũmenyithĩtio. Mikutano mingi, wherever the system is, take the meeting to the market because we are the traders here, we are the charities. Sisi tunalipa kodi ya Kajiado. Oneo meyakĩire ibanda iria mendagĩria no ruo nĩ atĩ magũthamio gũtarĩ marĩhi oro mothe ma kuona kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Kama mnasema ati committee ilikaa chini, sijui kakaa chini kapanga na nani, ikagama na nani, have they addressed us? Are they in the market? Mũcemanio ũyũ ũgĩthira aingĩ nĩ makũhingĩte mawĩra mao. Marauga harĩa maratwarwo nĩ handũ matangĩiganĩra na matirĩ na ũma atĩ nĩ magacoka. Kĩndũ ta marigũ twendagĩria andũ arĩa maroka kũgũra thoko, andũ arĩa maroka thĩinĩ wa thoko. Koguo ona andũ mathengio thoko-inĩ tũtikuona andũ a kwenderia. Customer iria cinjũĩ haha kũu nĩ gũcarĩrĩria customer angĩ. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mitani-inĩ kuma thoko-inĩ ya Gĩtengera nĩkĩo onjoria merĩirwo kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ĩrĩa thoko ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩakwo. Thĩna wa mũnene nĩ atĩ gũtirĩ handũ mangĩũa riũa ona kana mbura, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkũritũhio na makĩria wĩra wao. Hatuna uhakika mahali tunapelekwa kama tutauza. Mahali tunapelekwa bado ni njua. Tuko safe. Hata saa hii bado hatujauza. Na hatujaweza kupata pesa kama hiyo. Maanake tukiweza kustretch hiyo budget ya 40 million kutoa hiyo pesa yote, then hatutajenga soko. Tutakuwa tunafanya relocation peke yake na ile soko itakaa bila kujengwa. Nĩ kũrugũrĩtio mĩhang'o ya waki wa mĩako mĩerũ ya thoko kaunti-inĩ ya Kajiado, onjoria magĩthamirio icigo-inĩ ingĩ gũtarĩ na icanjama kana ũregani. Rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũcio rũroria kũgĩa na gĩikaro gatagatĩ ka onjoria na atongoria nĩguo kwarĩrĩria ũrũmwe wa aikari othe a Kajiado. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui.